ndukana metekerie moranie ati Ngai witũ athiĩte naku ndukana metekerie moranie kaĩ Ngai witũ akĩrĩha tia kũndaũru nĩ kwambĩrĩria tũrambĩrĩria ndĩroneha ha marĩtwa makwa njĩtagwo Deniri Kambũri Mũkũrinũ gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya Nikio Kiigaga live ngwĩraga ũthiĩ mĩtambo-inĩ itũ ũcĩe ũraiki ũcoke ũtwandĩkĩre thamanji ũtwĩre atĩrĩ haiya ũmũthĩ kaĩ Nikio Kiigaga yoka naũ gũkũ mĩtambo-inĩ ya Nikio Kiigaga gũtirĩ ũndũ ũngĩtwĩkaga nĩ kũgathĩrĩria Ngai na kũmwĩhoka tumugathagĩrĩria atĩa nĩ Ngai mwĩhokeku nĩ Ngai muma andũ ndahana mũndũ atũmaga andũ mahũne agatũma andũ mahũte atũmaga kũgĩe bũthi agatũma kũgĩe ng'aragu atũmaga gũtũrwo muoyo na agatũma gũkuo Ngai witũ nĩ mwega na Ngai witũ nĩ mũthingu na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku gũkũ mĩtambo-inĩ ya Nikio Kiigaga ngũrehagĩra mũgeni o mũthenya na mũgeni tofauti mũthenya wa ũmũthĩ mĩtambo ya Nikio Kiigaga ĩrathimĩtwo kuma rĩrĩa yambĩrĩirie nginya matukũ marĩa mothe ĩgũtũra mũhuro wa riũa nginya njiarwa na njiarwa nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũtungatĩri twĩna bishofu twĩna badĩrĩ twĩna father twĩna father twĩna father ndĩmwĩtaga bishofu wakwa tondũ ndingĩaga irathimo cigana ona ana ndathima kana akahoera ngonera maitho maya makwa ndĩmwĩtaga ithe wa werũ rĩtwa rĩa gĩtĩo tondũ nĩ mũciari na by the way nĩ aretwo guka tia gũthaka nake ona wamuone mwanake mũnini atĩ nĩ ciana ithano ana ona ũrĩa ikoragwo ĩ sawa na nĩ boxer by professional ndikwenda kwaria mũno ndigakĩhũrwo mapakati nĩkwenda bishofu akũgeithie akwĩre marĩtwa make kũrĩa umĩte nĩkĩekaga apart from bishop nĩ atĩ ũndũ ũngĩekaga o agĩkundaga tũmarĩtwa tũtũhehu wona akũgeithia hau hangĩ akĩrĩ nĩgũkorwo tũgũthiĩ na mbere bishofu welcome Bwana tukuke wagwan bro wagwan selector apigiwe keyboard na mjoro sasa kinanda kia wanganangu kinanga kia wanganangu ikiletwo yes na ngita ya lugwiti yes ciothe tuinire Ngai na ngwĩra kaũndũ kamwe brother ndukanehere Ngai ona ũngĩkagwa ngagwa gwake ũgwe thĩinĩ wake ngwe thĩinĩ wake ti ngwage hau kando atĩ ona ũngĩka backslide towards him mandũngĩtoria thĩna ũtarĩ na Ngai it is true buzide nĩ ndakena rĩu rĩ nĩwe ũyũ nĩ ũyũ we nĩwe wĩtagwo Bishop Kuria kana man Kush rĩtwa rĩa mta na wĩna thaa njũru nĩ kĩrĩ ũkĩanjia kũrora indo ciakwa na Thiinii njũru mũndũ angĩoya na 68 ego gĩcoĩ kĩa nyina wa werũ nĩ ũndũ wa wendo na turakimani rĩu rĩ rockaware ĩno yũkaga ya mũndũ binafsi kiugo kĩratũkĩũru Jordan tuoyaga nyama kĩma ici ciũkana nyama kĩma mani wĩthambĩte ona nĩ mũrũ wa nyũkwa Saimo rĩ no ũrendaga kũiya kĩratũ gĩkĩ Saimo kĩagi arakora nĩ XXX arakora nĩ XX ya gĩtinda mũigana mendaga kũiya indo ciakwa na ndĩ mũthuri mũkũrũ na nĩ wĩthambaga mũno wĩthamba ndũngĩnjonia cleanliness is secondary to godliness utheru and not only cleanliness of the body cleanliness of the heart nginya ngoro okorwo ndũrĩ na gathito ũigaga ũrimũ mani ũrĩ ngoro njega Ngai ndikĩngwĩre mburi ma ũngĩenda gũtũra wĩ mwĩthĩ ndukanakorwo na thito ya gũkua andũ andũ mamakagwo karatathi-inĩ ũgakaiga kando nĩgetha ũngĩgakoma Ngai akũririkania ũgakagucia ithe ndũiguaga nake mũthamaki akĩgucia ibuku rĩa kĩririkano rĩtiarĩ thĩinĩ wake orĩtwo nĩ toro rĩtiarĩ thĩinĩ wake aca nĩ kũgucia gucirie harĩigaga maũndũ make ibuku rĩa kĩririkano niĩ wahĩtĩria nĩ makaga na wanjĩka wega nĩ makaga no ũngĩhĩtĩria rĩ yandĩkaga tĩri-inĩ nĩgetha rũhuho ruoka rĩ rũgatharia no ũngĩnjĩka wega nyandĩkaga ihiga-inĩ
tondu nducio ndugariganira ona mai mangioka kana kiguo kana ki ona mundu uri okenja hau higa riu thikite ni akona kamburi ni ekire man Kush wega muthenya umwe no mauru mandikagwo tiri-ini nigetha moka ma riu ona kiguo gioka igathereria niguo ya ukua andu brother niguo andu tiega by the way. Now on the other side positively andu ni avata to ni uturiaga. It is true. No riu ndungitinda ukuite ya tio mundu augire ati kamburi na kiremba kina giko riu ningi umukue muno auge ati kamburi ati ara mutumia wake ni muhinju na kamburi ni munoru mundu macio tigana mate kamburi ciana ciake no itingigatheria bluebird mundu macio kamaiga kando macio mandikagwo tiri-ini niguo gioka gika no mundu oiga kamburi ni andeithirie maundu macio ni maria mandikitwo ihiga-ini riu wangora guku gwakwa niguo wandirikania undu ndagwikire ndi America ona ndakiriganirwo nie na ona no amaka nie ndamaka ndarigwa haiya ni ndekire uguo no amaka ni ndekire uguo kamburi witu tondu nikio gagituma ngiuke yes ndu nikio kiigaga kinya kiri itina nikio kiigaga brother nikio kiigaga na kimucobe no utiranirie na kindu nikio ndingi matuire metiranitie na sister ciao na brother ciao na family ciao o matiri nyamuriri matiri na itina matiri na itina by the way kinya kiri itina ni kuga atia kinya kiri itina ni kuga no tutaurire thimu yo kinya kiri itina ri ni kuga ni Kenya no na thiri ni kiari na flatness jikariro yes kugo wakeiga thiri kiari na diameter yake ya guikara thiri ni kingiarugamire gitingegwa na ni ndikimwe guku gwakwa nyumba ingikurutira kiitina kina itina no guo ni kingi kia kunywa iria ria murusik no Kenya no ndungikirugamia gigika no muhaka gitiranie riu problem ya andu aingi urona ha magitwirorera matuire metiranitie na andu to matire itina pati kama mundu akioetho erenge ageitina agiana rio utari itina ndungihota kuikaria ugukorwo we nona kanyoni karia gakoragwo gitara-ini kaigua gitara kia uti wageka gatienda kumenya niki gioka tondu koe ni nyina weka atia riu nani ndikihi no ndaruire ndikihi ri ndathiaga ngaruma tiri ngatwikira yugatuhe tugakua to ni dependent. I am not dependent na reke ngwire kamburi I am a dependent thinker ni no ngomborithie nyumba no ndungigomborithia hakiri niguo yes ati ataingi matire na itina rirumeku uguo riu ni itina ria mwire kana ria hakiri kana tondu kuria ngiokoraga ati ria mwire gutire mundu utari tondu no kore ria mwire gutire mundu utari ni nyama riagaga riu kona mundu arathi tatari na rio no we ario nako itoru kuri mundu ngikora ringi ndani ni kani no ga agithi no uge ni gukaroka mundu athugumaga na gatiro gake uthi mundu tari itina problem ni ria guikara thi na meciria maku makoro mena itina ati no uhote kwiikaria ndurathie gutinda ukihara andu na neighbor na gutire taru nona guku gwitu ugithi kuhoya na cumbi ku akwa itinari rukigure cumbi muingi uige nyumba ungihoya mwaki ku guku akwa itinari nduthi gure kibiriti kiingi uige nyumba akwa itinari ndugure makara maingi uige nyumba guku ti kwa muhoya no hana itinari raruta wira itina nigetha cigo hinge Kenya kire itina nikio kiiga riu na ngono kiuma uthi ukiwa atiri na bandi kucira itina tondu ni mariri nirio tondu riu ri ni itakiriga mucii wa githemba giki muthuri riu guku nakuo wokire ri atiriri gwetagwo kurairu ndukanagie kindu wionanie ona kaba tungiikarire ou aca tigana mucii wakwa guku na by the way tikuo njikaraga hete kihi giakwa guku ni mitambo-ini ya Nikio Kiigaga twina Bishop Kuria man Kush akwira Kenya kire itina Nikio Kiigaga wagia na itina ugithi gutinda ukihoya cumbi wagia na itina matiriri ni ha na andu aingi matari itina ri makugeithagia moigire atiri ikamburi ngai ndakuona ndona ngai tona ngiathie maguru wanyona wona ngai tondu tene guthia laki tiri ndutie guteka advantage ya kunyona itina rene
Wena kurira itina riakwa ni kindu kiuga ta itina riakwa. Rwore mo commentaga mukiugaga ati Ngai ni turaria uru ndakurire we wona ni turaria uru ni withdraw thimu iyo ri Kaburi ure mugiku thimu abotige kaburi itina atakire kwaria uru ona mugiku ne ona ore oiga ni turaria uru akire na rio na ni ikarire kaingeti matikaragira ndio ingi mutora mathukumagira ciana na gucaria mbea cia kuriha nyumba na cia kuria kuguo nginya we mwenyewe ndari aikarira itina riake no muikariri itina ni mundu ikaragira ari emirigo mwiko ugire ati watu uikara thi ugaikara thi na matina meri to makome meri niguo nderu ni guka wa ino ona indo ciene inoraga itina rimwe niguo konaga njikarite hande muhonderu ti wonje ni indo ciene ndarire itina rimwe rikiimba riri ngirikoragwo iguru kuguo na ndingihura ndore ni no hurire rucihu ndore huragwo ni mundu ikaritie matina meri no gambage nigetha cigo hige ndore eibagio ni giti ati muciho wa wita atia rucihu gamba ani ruru muno ona hero bodra ruta na njagite mundu wako ni baki rwa muciho njitani ro baki muthuri ona andu aini aingi ni metetwo mugambo wathie studio karema tondu ruruga atia muthuri afadhali kunyamba kuliko kunyamba ukinyamba hainuki sana nyamba usinyambe ni njagite mundu wa baki riu gitumi kia ru baru niki nyoni andu atiriri ati afadhali kunyamba kuliko kunyamba ukinyamba katanuka sana nyamba usinyambe ni njagite backing rathiite kuria tuke korabu moka acha maroka studio makaigatwo backing ndiroka makauga ri baru ni rwa waganu okay rwa afadhali kunyamba acha ona thoko tumio ndakiingira makarugama one bari kunyamba na riu ri niki kiratumire wicirie uhoro waku ga afadhali kunyamba tondu ringi matire matina maikaraga na rimwe ni urajaka muno many people are dependent ni urajaka muno metereire maithe makue mendie migunda na ithe ndarendie na ni yake ucio ni mundu unyambaga mundu unyambaga ni mundu rongerera kiria atigeirwo ni ithe ati na ithe ndarendia na ni ciake sina miaka ta 50 hau nowe arenda ithe akue ihoya riake ni ithe akue tondu aturaga anungaga haria hothe athiaga ni anungaga no na riu athuri ta ithuĩ ũkambaga ta njikarĩte nduragirie twana twakwa tũcũcaga ndũyagagia ũthuri wa ndingagĩria ũthuri ambagia makoiga guka amepiga sidede alituambia akipiga sidede kila mtu akule mayai moja ũguo ũngĩaga kupiga sidede matirarĩa matumbĩ nginya ona magoka makaja kuguka tunakuomba tafadhali tupigie sidede tondu nawe ndũyagagia sidede guka ũtarĩ ngũkũ ya kũrĩo nĩ ciana matumbĩ akĩrĩ mũthĩni kaĩ gwĩ kĩndũ kĩruta guka ũrarogota tũkũmũkĩra wa bara na rũgiri-inĩ nĩ thoni ciana cimuonaga ikaga Kamau nĩ tũre tũtikarĩo tondu ahana kũrĩa ciana athuri akauga nĩ magũrũ maragondoka reke ngwĩre niĩ korwo muoyo ũkaheanĩrwo kwa andũ amwe rĩ tũtingĩkawona no rĩu ũkaheanĩrwo kwa Ngai nona tondũ mũndũ ũrauga atĩ nĩ tũragana no atwĩroreire ndari ũndũ ũngĩ no atwĩroreire tondũ nĩarenda kũigua point ĩngĩ no nĩarauga nĩ tũreka atĩa nĩ tũragana areterera twagane nĩgetha point ĩngĩ yũke akona kĩhunjio Sunday by the way gĩa gũtũhũra ndungata imwe cia Ngai cikoragwo na roho we wĩna kĩroho metarĩ ndũke ũmĩte one ũitũigana atĩa na kambũri ũikaraga maica free brother pia ũkuĩrwo maica wĩhũre kĩnũngi ũgĩthiĩ Naivasha ũhũragwo free brother na kanua kema tagatiaga kwaria na rĩu rĩrĩa ndonire Nikio Kiigaga yaku rĩ ndoragia atĩrĩrĩ mwanake ũyũ nĩ wa baba rĩ nĩguo na nĩ mũni katangĩnjĩta harĩa
Thiĩ andũ ciugo ici ciugo igĩrĩ rĩu nani to ndierehe rĩ na ndũrarĩ o rĩu ndũrĩrĩke na ndakĩrehe oro na tondoka gũkomba nawe ĩkawa njoka nako mitambo-inĩ we nawe ĩkawathiĩ nĩ ũrakĩrĩ na maũndũ merĩ matatũ na nĩ twĩ ndũgũ ta rĩu niĩ gũkũ ingĩkamenyera kũ mani mũthuri wĩ na nyũmba njũru niĩ njikaraga Gĩthũrai 45 aca niĩ nĩ njũĩ maũndũ maku mothe harĩ ũndũ nĩ watũma ndĩcokere mũno nĩ tondũ ngwĩciria thĩinĩ wa 100% 60% nĩ andũ arĩa mareterera aciari ao makue ndĩro thimũ-inĩ ĩno yakinya kĩrĩti na Nikio Kiigaga atĩ nĩgetha mendie gĩkĩ gĩatũra na ithe mĩaka 60 na ndendirie guka njĩrire atĩrĩrĩ guka ndarĩ kĩndũ ombanĩte mwĩmuto iya ndeyagĩtie guka ndarĩ kĩndũ ndarĩ wa nyondo igĩrĩ arĩ wa nyonyo nyingĩ ndũĩ nyondo itibataraga atĩ ũkorwo na magego tondũ ti ngara aca atĩ nĩ ũrakaria rĩu rĩ athirĩire kũu no nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ mũndũ wĩ hakiri ena mũgũnda wake ambagĩrĩria kwendia mĩgũnda akinye mĩaka 75 75 years below 75 years rĩ mũndũ nĩ mĩgũnda agũraga ũguo nĩ kuonania mũndũ ũyũ kinya gĩake kĩna itina na nĩkĩo maandĩko makinyanĩra thĩinĩ wa Proverbs 13:22 a good man leaveth inheritance to his children's children tauga na Gĩkũyũ and the wealth of the wicked is in store for the righteous mundu mwega rĩ atigagĩra nginya ũcũkũrũ wake magai naguo ũtonga wa andũ a mahĩtia rĩ nĩ mũhohio ũigĩirwo andũ arĩa thingu yes niĩ ndimenyaga mũndũ nĩ mwega nĩ tondũ wa gwĩkĩra thuti njega na kũhunjia harĩa menyaga mũndũ nĩ mwega ndarora kĩrĩa agatigĩra ciana ciake iria na itinine gĩkorerwo nĩ ciana cia ciana ciake ũcio nĩwe maandĩko maratambũra ta mũndũ mwega ti mũndũ wĩna ũira mũingĩ aca mathani agoco rĩngĩ tũgaithanĩria irera-inĩ rĩ mũnoku Jesũ nĩ mwathani ndĩrera mwathani ahithe njegeke-inĩ yake ahithe njegeke-inĩ ciake o harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra my brother tiga pang'ang'a muembe ndwanagĩrĩra atĩ wĩtagwo muembe nĩ maciaro maguo mũnyonyoe kana mũkorobia ndwanagia aca waciara nĩguo andũ moigaga na mũkorobia ũyũ nĩ ũrĩ makorobia me maguta karĩ kĩ ũrĩa ĩta mũkorobia ndũgĩtiga maguta ndũgĩtiga kwaria mũno ndweterere ũciare brother andũ makoiga na mũndũ ũcio nĩ ararĩ na Ngai yes no tũtigĩrĩre ũgĩthikĩrĩria tũmũndũ twa gũtinda mũndũ ikaraga bed sitter gũtinda agĩkũruma rĩu niĩ mũndũ wĩ bed sitter rĩ aranuma na niĩ ndahikanĩirie bed sitter ya mathirebu kwanja nitho na takiumaga nja kũrora kana nĩ gũkĩire nĩ mwamenyaga mwĩ nyũmba nĩ maitho twahingũra nĩ mĩrũri ya riũa ũkaigua nĩ iguire rugarĩ ha mũno ũkarigwo nĩkĩ weka ũgakora nĩ riũa rĩgũthecete hau no twaumire na ndũkananyarare kĩambĩrĩria gĩaku no ũkĩambĩrĩria rĩ tiga manua nĩguo ũtinda ũkĩhũra andũ arĩa akũrũ ta rĩu kambũri ingĩkũhũra ngũrutĩtie kũ ciana ciaku irarĩire gwakwa hwaĩ nĩ ngũrĩhĩire nyũmba niĩ ndigĩkũhe gĩtĩo nĩ ũguo wĩkinyĩtie na ũguo wĩhotete nginya guo kinyĩte tũheane itĩo ta rĩu umire na kũu wathika nyũmba nyingĩ woka gwakwa wanjĩta mũthuri mũkũrũ why tondũ hena gĩtĩo ũheaga nĩ ũndũ wa kũrĩa ngũrutĩte na ũrĩa tũreranĩte na kũrĩa twambatanĩtie mũndũ ũngĩ mwana aroka kũnuma rĩu tũrumane niĩ social media macio nĩ maheni nĩyo anuma social media nĩ namba yaku brokaga nĩguo ona ndikwansaga nĩguo no na ngoiga ũrĩa Jeremia Ngai erire Ibrahimu arĩa magakũruma tigana nao nĩ niĩ ndikamaruma na arĩa magakũrathima nĩ niĩ ngamarathima koguo mũndũ wĩ haha ũrenda kũrathimwo njikĩria kĩndũ thimũ-inĩ ũndathime nake Ngai akũrathime ndũkĩheane namba abotige mũgate wa mũtumia wa ndigwa ndwarĩirwo nĩ Ngai aca warĩirwo nĩ Elija na ndenyũrĩire kĩhĩ na nĩ ngwatanĩro ya kĩhĩ na mũgate abotiga kambũri abomenye ngwatanĩro ya kĩhĩ na mũgate na Elija arugĩirwo akĩrĩa na hatirĩ handũ he evidence nĩ akenyũrĩire but my question is very simple nĩ Elija waihũririe nyũngũ mũtu aca nĩ Elija waihũririe cuba maguta aca no nĩ mũthuri nĩ Ngai ndũkĩrekanie ndĩa mũgate waku we ũmenye ũrĩa mũkwĩbanga na Ngai na nyũngũ ciaku na cuba ya mũtĩ niĩ nĩ kanua ka Ngai
Namba yakwa ya thimu ni we no taikia kirio raikia 0723 0723 0723 90 90 58 58 52 52 ikia kirio raikia iyo ni namba ya bishofu na ndugaikio coke unumirire gukombere aya wani ta coco wa nyakio ahothire mirire wagicoka ageterera pastor hau njake pastor tondu na andu akwa ndari rehe ngamihande gakurehera ngwaci pastor amurire atia amurire thiukiumagiriria ngoro yakwa Ngai aya atirire bishop hari undu waria na ni wega wauga atiriri mwiroreri witu ri ndangiuka arie na no nyende ugerie kundariria hanini tondu kwi maundu tukoretwo tukiaria muno mitambo-ini ya Nikio Kiigaga ukona ringi ni ndoka na mugeni tawe na ringi mugeni ura ndoka nake ri ni mugeni ringi urari na mathina make kana ni mundu urari na tumaundu tungituma ona nie mwiroreri uyu wakwa anume na comment na mwiroreri uyu ri ndoi gitumi kia njuke na mugeni uyu wakwa na ndoi kiria giatuma ndimuria uria ndamuria kana anjiri uria ndamwira comment ici uhoro wacio atia kaburi number 1 yes mundu wothe urarehe haha ri mundu uria urona ri ni mundu ina thimu ya makiria ma 10,000 ni oru muno kuruta 10,000 ugure thimu urutage urimu waragia wana unjakire ni unjakire ma kaita ngiona nwarehe mundu itarenda ngire na horie tone nie gwakitie instead of kwandika to ndarikia kwandika mundu ahana kiugo kiria kiumaga thiini wake tondu na ndina kumenya nie mundu agigwita ngui ndukana murume from the abundance of the heart the mouth speak kuma gitina kia ngoro kanua gagekatia agwita ngui tondu ngoro-ini yake kuihire tugui-ini kamwe karuga wagirwo kumuiguira tha namba 2 wagirwo kumuoya na wite andu atwarwo kuria kwa maitho nigetha onio nduthiaga na maguru mana one nduri ngui ena thina wa maitho niguo I don't argue with fools because people might not understand kana man who is a fool and who is a wise person mutungatiri hari undu kigwata gukuria na ni undu tumaga ungenie nie mwenyewe to ni ngurumagirira mitambo-ini yothe wana koro nyino nyumari jendi ma mitambo-ini yothe yana koro bururi-ini wa Kenya na tucokageria Ngai ngatho na ni ukuririkana hindi ndirakwirire we ugakua wenda no okera Ngai nie ni nogirio ni guku na nie mukwire wakwa na ngukwehera haha nie ngeta ciana ciakwa na ciana cia ciana ciakwa na ciana cia ciana cia ciana ciakwa au wina miaka magana ndimathinjire mburi turie tunyue njoke njikarire gititheke ngue ndimere riu uguo niguo gakua na gutheka ngue na ndikithi mwini wa rwimbo inite atiriri thakame ya mundu wa Ngai ndigaitika njira ya nyamu kana kiimba giake kiutio ni nyamu kana mundu mwiya Joshua kirugama kita niĩ na nyũmba yakwa yothe turitungatagira Ngai ona inyuothe mwarega Ngai niĩ ndirĩ mundu wa ngari guka gutinagio na matho barabara hinyĩrĩirio manyama ti manyama ni ndi mundu wa kuhira nyumba ati njage gukono Biblia kwanja yuga gutie kindu kiuru ta guthikwo uru iyo na hari ndirĩrie nie ndirakua ni gutura ngutura muoyo ciucio ni ciugo nyandike andu ingi ni macithomaga problem ni mitugo yaku tondu mitugo yaku niwe tumaga uikare muoyo kana ukue it is true ti Ngai tondu Ngai ndakumbite agakuraga Ngai ndakumbite agakuraga akumbite ukinye miaka ĩrĩa yathanirwo akumbite umugocithagie rĩrĩa rĩothe ũragocithia Ngai ndũngĩkua na mũtingĩkorwo ona Shaitani ndangĩgũkuhĩrĩria tondu we ũragocithia Ngai ũkoragwo ũrangĩrĩtwo nĩ araika Ngai na Shaitani niwe ndũngĩkua by the way ndũĩ Shaitani ndoraganaga ndoraganaga nĩ Shaitani ti mũũru tiga nĩ andũ matinda mamamenereirie na kũmũigĩrĩra igenyo Shaitani arĩ mũini niguo ona mathagu ma tudaimono turia tumuthiururukiirie ri nituo tuhana turia tuthiururukagiria president yakorwe mwega no akwe na ngui sorry akwe na tunyamutungi guku twagukuraga twagukunina twagugwikatia Shaitani ana uguo Shaitani alikuwa master do re mi fa sol ti do Mungu baba mimi mwana wako ninakuomba
ucio ni shaitani no riu to daimon turia ena tu wateta tugui to mituo ya tuo no tugui ni kindu gitahika gigacoka gikaria tugui twa daimon ri nituo tunyariraga andu aingi ti shaitani wataki bara kwa master ni bara iri kuoi gutiri taru wegi ndu turia bara. By the way, boxer by professional. I have done it 16 years. Yes, I know. Na ni ndie thina wa gukuhura. Asa. Ndutigaga bara muci. Na ndihunjagia ni kwaga wira ungi. Hunjagia ni gutiga wira ungi. Niguo. Niu ri. Ntareke nguri kiuri kimwe bishop. Ni utetagira atumia muno. No ni njui mutumia ora mwega no mamito no mamu wanyu. Hau atia. Atumia ndu ni mithemba iri. Thina wa thi yothe. Muthemba umwe. Niamenyagirira muciĩ wake akamenya kunyitirira muthuri emwega kana emuru akamenyerera gwitira muthuri wake mbia atiga nyumba ai ucio no type ya mutumia no no ucio mwe niwe ndirakuhe describe type ino ya mbere we no wariganirwo ni ngiri igiri ciha akamenya kurugira muthuri irio ona muthuri ategutigite na tinda akimuria kana ni ukuria to matina akamenya kuhurira muthuri nguo na kumuiga smart yes ona giko ni githaria ucio ni mutumia wa mbere type ya keri ri riu ni aria twinao tondu athuri aingi arumi aingi ni marorite cukari na mena miaka 35 au he guthia ati aria twinao riu ni type ya keri Saimokei na Rancho era kovya type ya keri wiro rere arume ndakwira marorite cukari na stress tekoro cukari ati halo ona aria twina bishop Kuria ngakunengera mutumia wa kamwari mehorithia thi kana ukamu nie ndukana njero twina tukanera mukaguo twinawe nie he mutumia ndari ite kwenda ati ona twina pastor Kuria take mugeithie ndimeyaga ngamite I am not that type no githiru hotire na gathina muthuri ndurona mundu me akaigwa guoya akaigira muciĩ toyo wake na no tumuinukirie no agurite no tumuinu kai tuinukitie igana muthuri magaido kinyai muciĩ mama tuone tuma na inyu auge tuma na inyu na mutumia one gukokite akamukora na mugurite kachika acio akire 99% reke ngurio ndungi tondu mathaa maitu ni guthi marathie na Ngai akurathime muno bishop bururi ni muhingicanu thi ni iri ugarie na uhoro ria wi wa mari ni mutuhunjagiria wega na tugakena na mundu gacira karia arageraga akona atiriri gaka ni mutungatiri ni augire na reke njenjie ndi uria nguburi mukaundu gaka no ni nguhoya Ngai andeithie we mwiroreri witu ni gukoretwo kwina wigi wa andu aya marona na kimwiri umwe ahura umwe wakoraga ati mundurume boyfriend yake ni mundurume kana wakoraga muhiki tumetaga lesbians na githungu atiri kaburi ucio ti undu mweru ni ndicagwo ni mundu ungi kana undu mweru nigetha Sodom na Gomora ici no ni Ngai ri ni arume mari kuo magwataga ari angi au watengura Ngai ugite mundurume ndakana gwate mundurume uria ungi niguo Biblia yandikite niguo yandikite ni atira daria kiria it is true nona it is true ndakaneke uguo tondu riri Ngai akumbite nigetha utige mbegu riu ndagikuhikia kaburi tugaciara ri he muthiro ranjirire thenge ni njaganu muno na ndiri yahingicithania ndahingicithania kwanja nginya na marima ndihingicithanagia ndihingicithanagia marima riu sorry thenge ndihingicithanagia marima sorry no entertainment na sewage ni ikuhaniriirie huko ni metamu ile Nikio Kiigaga kudipendaga wewe sewage kama wewe entertainment wetha kindu brother ati ona thenge ne ndeithagia magui ndona rira kiguia ndeithagia magui ona kwa kamucie ngina magui manene na ngui ya njamba ndiri yahica ngui ya njamba na ni ngui ngui ya njamba ndihaicaga ngui ya njamba na ni ngui koguo ndirarigwo we wiki we biro dog ngihingicithania ugoro ucio no wa ngoma na demonic na ndire nginya ya haica kana ati anga ni mistaken sasa ungiona mundurume uranyita kana e biro ngui
Nduru wanyu nĩ gũtira mũthiũrũrũkĩte gwa tĩ mwathani atire mwathani haha wanyita kana wĩ birũngui todo na ngui seriously ndoiga without garrising or any kind of tiganity uguo nĩ kuhatare gararika no tiganu na gĩthũngũ without garrising or any kind of tiganity with mujiza and power kidogo koroga ismate nĩ ngwĩrũma rũrĩmenie ingiuga ũguo ati wĩ birũngui tia gũtira mũndũ ũcio arekire gĩko ta kĩa nyamũ tiga kuga nyamũ birũ nyamũ nĩ irĩ handabu it is true nĩ irĩ handabu ndĩngĩka mĩtugo ĩngĩ ona gathuri gaka kanyita airĩtu akerĩ gakakoma nao roti atĩ nĩ karĩu rĩ nĩngenda gũkona twakinya igũrũ to niĩ nĩngatonya ndĩkoria roti mũndũ mũrĩu nĩ ahotaga kũrĩa mũndũ akagĩa ihu mũndũ mũrĩu wahenagia ciana wĩ mũrĩu nĩkĩ no by the way yakiri mũndũ mũrĩu atagĩkũrũgamia kĩga aya gĩtirũgama mũndũ mũrĩu mũtaro na Biblia yuga makĩmũhe njohi wa mbere ikoma nake makĩmũhe njohi rĩa kerĩ rĩrĩ arakomire na wa mbere rĩ akĩhoria kĩnda aramenya nĩ arakomete na wa mbere ũguo roti nĩ kũrĩ pole birũ nĩ irĩtu acio ake kũrĩ po nĩ gwĩtua nĩ endaga nĩ aiguagĩra athuri na makahikia airĩtu aya ũiru nĩ endaga ndũĩ kwanja marĩ gathirange ũngĩririkana makiuma nĩ arĩte araika andũ arĩa a Sodomu oya airĩtu ako nĩ agathirange koguo nĩwe wauga atĩrĩ nduĩre mũndũ ũngĩ akame na nĩ amahũthĩrire we ahũthĩrire ciana icio nĩ amahũthĩrire na njĩra ĩho ahũthĩrire ũru mũno ngwĩciria arĩ na hasira nginya nĩ ũndũ ũrĩa Sodomu na nĩ maciarire kabira igĩrĩ ĩmwe ĩtagwo Amoni ĩngĩ ĩtagwo Amoabi no nĩgetha Ngai amuonie twamũmenete tondũ Ngai witũ akĩrĩ kĩmore Ngai akĩrĩ mwega nĩguo Ruthi aumire kwa Amoni na nĩwe cũcũ wa Jesũ it is true ni ũhoro wa Ngai Paulo augĩte atĩrĩrĩ handũ hamwe thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa 1 Corinthians chapter 1 augĩte ni ũhoro wa Ngai ndiwaragia na njĩra ya ũgĩ makĩria nĩgetha mũtharaba wa Kristo ndũkagithio kĩene rĩu niĩ ndĩroragĩra andũ angĩ magĩtinda haha na gũtinda ũkire kanitha ngwĩtire kanitha ũrabundithia andũ njongorobe ya matu-inĩ atĩ you know what tutige maũndũ macio mũndũ ũcio ũrera ũguo ndarĩ na mũtu nyũmba ndwambe ũmuni ũrĩa gũika kuona mũtu nĩguo maũndũ mangĩ ma kĩrathi kĩa igũrũ no ũrimũ wĩho na matai na gĩthũngũ kĩingĩ nĩguo na mathuti ma menemene tekeri mũndũ ũcio acoke ime hau nja wona ekĩra helmet ikarĩre nduthi rĩu karigwo rĩu nĩkĩkakoragia kaĩ gũthiaga atĩa Ngai mũbango-inĩ nĩgetha tũrĩkie gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya Nikio Kiigaga thi channel-inĩ itũ ũchĩe na ũraiki na subscribe ũcoke twandĩkĩre atĩrĩrĩ mũtungatĩri nĩ oke hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũgũkũririkania namba ya Bishop tondũ Bishop augire no nginya mũmũikie kanyamũ mũnjigie kĩ na ndĩrarora thimũ ona gũtirĩ kabahaca tondũ tũmandirikanie namba ya thimũ amba ũtige ndore kabahaca gaka nĩ Safaricom ĩreka Safaricom ĩrarandũra thirĩ 0723 905852 andũ kahũrĩre kũngomba ĩyo nĩ namba ya Bishop ndire ikuĩte na ndire ready namba ya mĩtambo ya Nikio Kiigaga nĩ 0723023684 kũrĩ andũ angĩ nao Bishop au guĩte ntwarĩkia tũtirĩkĩtie reke rĩu tũrĩkie gĩa biũ tondũ ndĩrona kũrĩa mwena wa production no gũtũhĩka maratũhĩka niĩ ngĩũria ngiuga tũrarĩ haha arĩa andũ angĩ nao macokete kuga atĩ otia Jesũ aciarirwo nĩ Maria no rimũ rĩu hau tũgwĩka atĩa tondũ rĩu njĩra ĩno no twakiumĩrĩirio na andũ aingĩ nĩ arĩa magĩũkĩte gũkũ Nairobi ndikwenda ũriganĩrwo rĩrĩ nĩ kũrĩ caitani na nĩ kũrĩ Ngai caitani ararũmĩrĩri Ngai nĩ ararũmĩrĩri nĩguo rĩu mbarĩ ya caitani akorwo ndũrĩ wa mwena wa ũramathikĩrĩria kĩ kamatũ maku arĩ dustbin wĩkĩrage kĩrĩa gĩothe kĩrĩ ũrarogota mani ũnumire ũranuma live niĩ ndigiragia mũndũ ona gũkĩrĩa angĩ moigaga nginya ona Jesũ nĩ endaga Mary Magdalena nĩ maugaga ũguo na angĩ maugaga atĩ mũtumia ũrĩa wokire gũtaha maĩ arĩ ihiga rĩa Mwathani arĩ ihiga rĩa Jesũ kangwĩre brother maũndũ mamwe ndũngĩhota gũtumia andũ kanua ndũngĩhota kũmatu no nĩ ũndũ wa tha cia Ngai amen nĩkĩo maigĩte muoyo
nigetha we Yes. ugie na ngurani nao. Yes. Ona riu hurirwo thimu rucini ni mwanake we America anjira te pastor ahunjia kuu nena arumiri ingi muno ati atiri bata wa kuruta taithi kanitha-ini Na gathina tene nguruga cia tunyani ndamwira o kaundu kamwe tu mundu ariagira muti uria kagatia arimagira ndungirimira mubabai ukagetha marigo niguo ndungirimira irigo ukagetha macungwa aca riu ndeterere tuhorere uguo turi ithuothe ndagika ya muico mundu agakigetha niguo na kiugo kiothe kamburi kiuma kanua gaku ni mbegu na ni ukamigetha utanakua. Yes. Riu umenyagirire urutage mbegu njega nigetha muti uria wamera ndukanagethe magetha maruru tondu wagetha magetha maruru niwe ukaria weka mundu uru no ukagetha waturuma haha na comments no ukagetha na wareka kugetha utigire ciana igethe oye gaturikana gathuri kamwe kareithirie andu ngui gakirwo we ndukureo ni ngui no ciana ciaku no ikareo ni ngui ciareirwo ni ngui rugiri-ini. By the way cikireo ni ngui tika no anyita ni ndiranyita riu ino thi ngai amiumbite kindu kia bata muno na nie ni nyendete na nie kamburi ndirakua nie ndingiuma guku wa mbere ndingiuma guku tondu matu-ini gutiri ahiki aya ndigenyi naero ati tukona na iguru ona utakiui ni kuku kihunjio kiu kwa janja njigua hunjia makihunjia kama ona utakiui ni kuku abotige matu-ini tugakorwo tuhana ngai ni roho ti mwiri na roho gutire wa njamba kana wa mutu uguo no tugathie uthii ni tugathie no twakinye kuria we are spirits and spirits have got no gender ya mauga ati wakua ni wora uri no groove iyo no haria makinyitie ugi wao ni no jitekanie nawe aria mundu akinyitie ugi wake ningi ni kunipendaga thukuru ira wathire because some teachers who taught you what you know they needed to be taught before teaching you, so what they taught you was error effectively maguthomithirie matathomithitio. It was error effectively. Effective communication does not guarantee effective truth. Effective truth is guaranteed by the word of God. Oraria githungu. Effective truth is measured by the word of God, not effective communication. Yes. We have got very good people who we call them in idiomatic expression good orators. Taimokei no university. No maria mathaa matatu, but what they say has no substance. Ona mangiongererwo mathaa meri. No marie tu ona mathaa 10 no marie. They have got a gift. They have got a gift of a gap. That is dramatic expression. Gift of a gap. But the problem is that they keep on harping on the same string. They keep harping on the same string. Harping on the same string. Manu wathomete ri ngai. My brother tigane gukoritha kwe. Eno ni ndio ndanyita. I'm a doctor in philosophy. Ndanyita gapping. I'm a doctor in philosophy. Aya. Na doctorate yako ari. Tici muthi ya kugira river road. Acha. Na ti honorary. Miaka 7 kirathi. Uthomaga. California University. Komwe ndakoragwo kuna kuria ngathoma na correspondent. Nake ngai agakuhe ugi. Akinengera ugi ucio nikio ndi uhithaga nikio ndakwira ndiaragia horo wa ngai na ugi muingi makiria nigetha mutharaba wa Kristo tukagithio kiene. Niguo. Nikio ni unginumanie ngoraga oro uguo ngethiira itaragiuka gwaku na tu orandugira ikuringa ngudi ino nie Thiinii Jesu uria oigite aguthomwo no neongera mwena uyu agutha guthirwo ahurirwo miaka 3 akiura ona ndari acoka ringi nie ni uhutia auria goka ta mwisi riu ndoe mukethe nie ndiragutirwo make ukuino kohinganite maitho I'll use anything at my disposal. Mwirore rwitu ngai arokurathima guko ni mitambo-ini ya Nikio Kiigaga na we ungienda kwaria na bishofu namba yake ni amiheana hau na by the way kanitha uhoro wa kanitha Bruce Spring no ni jiuru aya muthire ndacirikangi mundu athia ria yakuye na kwao aya ndo ingi mathia kanitha ria yakuye na hao no matithia kanitha ria yakuye na Jesu na Roho Mutheru. It is true.
na ngimoka makumonage ta maraguteithia muno wateithia u riu ungiteithio na ki riu ni korio irama ungena atiri bishop dikire hanini ha he mundu ungikorwo ena thina wa ngoro higo murimu wa cukari ana ko hi etagira tu o kiugo giaku we ni thibitari thibitari acha ndugi kumuhoera acha kwario ndukumuhoera ndungiuga ona gukiuga mundu cio ni aririkano ni Ngai ni honanagia ni Ngai honanagia we ndari na Ngai problem yanyu ni gutinda mwituite ni inyuĩ brother cia Ngai mutinde mwithite andu mena mirimo ya hiko na cukari guturia thina gwaku andu ngiona time ya kunywa juice teno athie thibitari thibitari arema thie kwi Ngai kwa Ngai gitamba giatarukire gutiri wocimani iyo ni message no riu ukwendaga undwarithia udini nie I'm delivered from Christianity oguo nie thuire dini gukirora thuire ngoma oguo nie ndi muiganu kwira Ngai honia na njigue simple haya gutire kindu githino na ndikuga undu ungi gutire kindu githino gitari matu haya kimwenyonia gitari matu nguonie matu makio Ngai erire Musa era ihiga rirute mai tondu Ngai nio ihiga nirire matu it is true Jesu akeriria muti no kiuma tondu muti ni uri matu Jesu akeriria ngoma na ikoima tondu ngoma ni ire matu everything in this world have got ears what you need to do speak Matthew 11 yekoiga uria okera kirima kuo kirima ni kirima tu uria wothe okera kirima guka uikio iria-ini na ndathanganie ni gigathie tondu kirima ni kirima tu everything in this world have got ears ndathire thibitari mwongerwo ndi na cancer ya mahuri I'm talking about 20 years ago tiri na cancer ya mahuri Ngai we riu ni na ni monire make ura mbica iria mahura ku ngira ndagitari thikiriria mwanake hindi ngi thikiriria mwanake uguo ni urothomithitio reke nyinuke no ni nguka ciuma igiri cia thira ngeinuka ngira mahuri muria thibitari kana muria cancer kana muria ko thurai muria ako muria cancer thigo cancer ako muria thibitari thiko ako muria kwa ikarai thiino wako na thiino wari tore Jesu Kristo wa Nazareti ndamwatha muhone simple thutha wa wiki igiri gicoka ndagitari wa ndakorire ngimwendererirwo ndi na cancer ya mahuri njokia macini-ini akinjira ucio rakwirite uguo ri neranyuite bangi arari muriu nginya umuthi uyu mahuri maku mahana makihi guthera nginya umuthi uyu nyandeke no twina gutakiri kindu gitari matu gutiri kindu gitari matu ni nginya na ware tingeragirio na mihuko ikiri matu it is true ngire Ngai ndaigite thino wa Hagai ati ungiaga kumwathikira na kumuigua ri taroraga mihuko yaku ya mbeca ikagia mahoro ni yakwa ndimeragirio ngamera mihuko yakwa ni ndungatagira Ngai na ndamwatha u gutanatuka mukorwo na mbia thino wa ritwa ria Jesu na inyuĩ moko nĩ inyuĩ wabici yakwa Ngai arathimaga wĩra wa moko makwa kaburi ngoimagara afadhali mwenda bure kuliko mukabure maana mwenda bure anaweza okota ngoimagara ni ndi mũndũ wa gũtinda nyũmba na remote ikini control na remote we handũ hanie control TV na remote I'm not that type twarikia na njĩre mwĩroreri wakwa harĩa hothe arĩ my brother my sister thiĩ kanitha ũrathomithio kiugo kĩa Ngai ti kanitha ũrahunjĩrio yes tigo thikanitha urahunjirio thie kanitha urathomithio kiugo kia Ngai yes na woka Bruce Spring ne guthomithia yes na onako ni kuihuru ni ngakugurira giti muthenya ucio turiganitie na Naivas no giti ngatuma na uikarire guthomithie for your own benefit yes no menye Bruce Spring ni kwahunja ni kukombora ngomborete kugu no mwako tige mbia cia kuria huru wako nduri nacio please Yokomagiriria ngoro yakwa Ngai hallelujah guku ni mitambo-ini ya Nikio Kiigaga tuma na bishop witu bishop Kuria kana man Kush kana ithe wa weru ni muthuri twendete muno muthuri tuikaraga nake thĩ agatuhekirira kiega kia muturire kiega kia nyumba ya Ngai
muthuri utangikuhingica muthuri ukwiraga ma ndahithagirira mehia akwiraga ma ona ungimehumbika na irebe muthenya umwe no igacomoka irima namba yake ya thimu 0723 90 58 Amina. Kanitha ni hara Blue Springs. Yes. Sunday thaigire tukoragwo hau aturikagia thaa mugwanja nigetha mundu atware ciana out nigetha mundu by the way nigetha mundu atware ciana out na mutumia ti kuga ati Sunday na fundithia andu kanitha ti muthenya wa kwinuka ukaruge mucii aca riaga ina ku barabara kari kanyama kega wauma kanitha twara ciana na mutumia na uthua hena swimming pool. Yes. Thie wirorere mama gitubira. Yes. Itoru kuria kanitha-ini kanitha turaga mwiraga humbire mwiri wothe riu mwirorere na haria rute Kenya thauragie Ngai no wako no uragia muri kinya muciiri ukaigua mundu agithioma atari muigirire moko ikia sairia rima yandu thi channel ino itu ushare uraiki usubscribe ucoke tuhinyire ngenge na unjitage ninde gwitaga mutungatiri ni ngwendete twi ndugu Ngai akora undutete kunene. Thank you very much. Ngai arogwika wega. Amina brother. Asanteni sana.